Barabara-inĩ ya Mũgumo mwena wa Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mbica ĩno ya gũthũka gwa barabara nĩyo ĩratũtũnga nayo arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa bara ihana mwena ũyũ. Na aikari a mwena ũyũ makĩgeria gwĩthondekera barabara ĩno makĩrĩma na wĩcirie nĩ mĩgũnda ĩndĩ nĩcio barabara iria makoretwo makĩgerera. To hingo ĩrĩa tarĩu kũrarĩ na mbura nĩkĩo ũrona nĩ kũrathũkire ũguo na nĩ tũtũraga tũkayaga ona to ona hingo ĩyo gũtararĩ na mbura tondũ mĩriko ta ĩno thaa ici gũtarĩ na mbura na nĩ tũgĩkayaga yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mĩthondeke tũhote gũthiĩ. Maugĩte atĩ kumana na mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mwena ũyũ nĩguo barabara ciao ithiĩte na mbere na gũthũka makĩria kũrĩa mahoete thirikari ya kaunti kũmathondekera njĩra ici. Ũngĩrora tũbara tũingĩ gũkũ ũguo tũkoretwo na, na mĩatũka mũno koguo ũngĩrora ngari ona citiragera mũno ta andũ ona nĩmo meitagĩra tũmahiga makeitĩra rĩngĩ mũndũ ageitĩra hake ũguo no rĩu kũrĩa kũingĩ kũrĩa andũ marahũthĩka mwena ũyũ wa Gĩbingoti kũrĩ na thĩna ũcio wa, wa bara gũkorwo nĩ nyenjeku mũno kuma mbura yaura na citikoretwo cikĩrorwo na njĩra njega na bara ta ĩno ũguo ũngĩmĩrora ũguo ĩtirĩ yarĩmwo. Maugĩte atĩ nĩmakoretwo na moritũ ma kumĩria arwaru kuma mwena ũyũ gũkũ makiuga atĩ ũritũ ũyũ nĩguo ũratũma mage wĩki tiga kwenja kũrĩa gũthũkĩte makĩria. Nĩ tũraigua mathĩna mũno tondũ ona tũngĩgĩa mũrwaru tũtingĩhota kũmumĩria nĩ ũndũ wa bara gũthũka. Rĩu tũrĩ ahinyĩrĩrĩku tũrenda tũteithio na no mũtũteithie thirikari mũngĩka wega mũno. Ona mũrwaru angĩrwara ndagĩka ĩyo na nĩ barabara ya ngari ndangiumĩrio barabara no akuirwo na, na mũgongo aumĩre rũndi. Rĩu nĩ koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno tũrorerei nĩ ũndũ MCA ndarĩ ũndũ atwĩkagĩra. Rĩu maugĩte atĩ kuona atĩ nĩ ta mariganĩire magũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtacũkia makinya ma narua nĩguo gũthinga marima maya marĩa maratũma barabara ĩno yage kũgereka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo Tindia kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.